Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina. Yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Kũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu. Nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani. Akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo. Arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Sadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota. Rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Caitani atuĩke wa igongona. Agĩtembũrangwo mwĩrĩ mbari ikiura thakame, na maya agĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina. Yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki Ndĩna thayũ wa Mwathani, na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya gũkũ thĩ ĩno ya Ngai ndĩkuo kwa ihinda inyinyi, na ihinda inyinyi rĩakwa rĩaya gũkorwo nĩ mĩaka 150. Onawe ihinda inyinyi rĩaku rĩaya gũkorwo nĩ gũtũra nginya ũiganie. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nawe nĩ Mwathani, nĩgetha twarie kiugo kĩa Ngai, tũrahe ũnene wa Ngai witũ, tũgoce ũtorania wa Ngai witũ, na nĩgetha tũgathĩrĩrie Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata witũ. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno. Nĩ thengiũ we mũtũkuĩri mĩrigo itũ, we mũrũi mbara citũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ we ũtũgitagĩra na we ũguũragia maũndũ marĩa mahithe. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengiũ we ũharaganagia irĩma na thũngũri. Ũharaganagia irĩma na ithũngũri ciothe. Ti itherũ we wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Ti hinya witũ, ti ũtonga witũ, ti mbarathi citũ, no we nĩwe Ngai. Nĩ ũtorania waku. Ti kũmenya kũhoya, ti kũmenya kũhunjia, ona to ũgĩ wa thĩ tũngĩgatha naguo. Reke twĩgathe tu na rĩtwa rĩaku. Tuge we tu wĩ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa ũngitĩrĩte naguo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhitha kũrĩa ũhithĩte. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ nyonete wĩ Ngai, na ti itherũ we nĩwe Ngai. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, watwĩhokera gũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku, tũkĩaria kiugo gĩaku, tũkĩaria ũnene waku. Reke twarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ, tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ thengiũ nĩ gũtũtigithũkania na arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio, no nĩ a thunagogi ya Caitani. Nĩ thengiũ Ngai. Korwo kĩrĩndĩ kĩamenya mũrũĩre waku wa mbaara kĩaga gũtangĩka. Korwo andũ mataũkwo mũrutĩre waku wa wĩra maga gwĩtanga. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Niĩ ndĩna ũndũ wa gũtũma njuge nĩ thengiũ, tondũ nĩ nguonete na nĩ ngũiguĩte na nĩ ngũtaũkĩtwo. Nĩ nguonete, nĩ ngũiguĩte na nĩ ngũtaũkĩtwo. Ti itherũ we wĩ Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ reke ũiganwo nĩ maũndũ maguo. O mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ maguo. Ũtugi wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe ũkũrekereria. Ũgitĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe ũkũrekereria. Ũhotani wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe ũkũrekereria. Ũtonga wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe ũkũrekereria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndehitha harĩ we, handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ Caitani na andũ ake. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokio ngatho. Na ithuothe tuge, Amen, Amen, Amen. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Mũrata wa Ngai TV, Theophilus TV, ona Theophilus Church, gatano ga tarĩki 3 mweri wa 10 nĩ tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mahoya ma o mweri na marĩa twĩkaga gatano ka mbere ka o mweri. Na niĩ nĩ ndarũgama ndoiga mbeũ yakwa ndĩkwanangwo nĩ Mũyunani. Mahoya maya magakorwo marĩ ma gũcokia ngatho nĩ kũmenya Ngai nĩwe kĩhumo kĩa irathimo ciothe, na makĩria nĩ tũgakorwo tũkĩrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani. Ndatheria mwĩrĩ ũyũ, ndatheria thakame ĩno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Amũkĩra igongona rĩrĩ tũrakũrutĩra ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Na ithandũkũ rĩrĩ warĩamũkĩra, ũrĩa ũgũtaũkwo ataũkwo, nĩ rĩgũkuohora kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ. Nĩ tumĩte wana-inĩ wa nguo cia thigũkũ, tũrabatara mĩgũnda na ngari tũkũhunjia Ngai. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya na gũthathaiya watheru. Ria roho wa maheni thĩinĩ waku, Roho ya uongo ndani mwako, tondũ mũthiro nĩ mũrekererie. kwa sababu kuangamia Wĩnyihĩrie kumeachiliwa. Ngai mũthuri ũyũ, Nyenyekea mzee, wĩnyihĩrie Ngai mũtumia ũyũ, nyenyekea we mama, mwanake mũirĩtu ona mwana kijana, mũnyinyi, msichana, mtoto mdogo, mwĩnyihĩriei Ngai. Tũkĩmũgoca kũgerera nyĩmbo, ona tũkĩĩruta kũgerera maandĩko make matheru. Nĩ tondũ wa gũtungumanio kũrĩa Ngai arorete gũtungumania andũ, kwa sababu ya mahali watu we nĩ wanasukumwa, ũkũrũgama wewe utasimama nawe vyema. wĩharĩrie gwĩtwo mũrogi, Wewe simama uitwe tondũ rĩrĩa andũ mchawi, arĩa angĩ marathira, watu we nĩ wakiangamia, gũtherema wewe ũratherema. utaendelea kuongea. Nĩ tarĩki 3 mweri wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, arĩ nĩo Mother Church, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo na mũkehokerwo wĩra mũritũ nĩ Ngai. Rutai wĩra mũtegwĩtigĩra, na mũrute wĩra mũtekũmaka, na mũrute wĩra mũtarĩ na guoya, na Ngai witũ arĩ hamwe na inyuĩ. Nĩ inyuĩ Ngai orotete na akamũtua ithanwa rĩake rĩa kũrũa mbara. Ũguo Ngai agĩgũtua ithanwa rĩa kũrũa mbara, nĩ kũmenyekanaga wĩra ũyũ nĩ wa mbara. Na ndũkanetigĩre mbara, ndũkanetigĩre ũndũ ona ũrĩkũ. Menyerera ngoro yaku na meciria maku itikoime wega-inĩ wa Ngai. No mbara ici ingĩ itikanagirie ũtungate Ngai, na ndũkaguoyohio nĩ mũndũ. Ona angĩrũgarũga ta gatenethi karĩa ile ile kampira ile kana ta mũbira kĩharo. Bwana asifiwe sana. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, na mwĩ karibu sana, na mũtigate muoroto, na mũtigate theme, na mũtikae kwagaga ũtungata-inĩ ona ũrĩkũ. Mweri 2 nĩguo twĩna Monthly Prayers, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agatũteithia, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũhotanĩra kanitha wake, na ndarĩ atorio nĩ ũndũ. Ũguo wĩ karibu sana hĩndĩ ĩyo mweri 2, na ũkorwo wĩ kuo mũno ũtugi-inĩ wa Ngai. Arĩa arwaru nĩ mekũhonio, na ndirĩ na nganja, ndirĩ na nganja na Ngai ũrĩa ndungatagĩra, ndirĩ na ndirabatara gũkonfirmĩrwo Ngai wakwa nĩ mũndũ, ona andũ aitũ matingĩhota kũmwerewa. Ringĩrwo kĩama gĩaku wĩinũkĩre, ũthiĩ ũkiugaga nĩ nyonete, nĩ nyonete Mwathani, nĩ nyonete, nĩ nyonete Jesu. Ngai witũ amũrathime. Ũguo hĩndĩ ĩyo mwĩrigire tũgagĩtũngana mũno na tũtikagage na tũtigetigĩre. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 51 na nĩ tũgĩthomete ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ twathomire verse 1 na ngwendaga twambĩrĩrie rĩngĩ Jeremia 51 nĩgetha tũthiĩ na mbere nginya harĩa tũgũkinyia. Mathaa maitũ nĩ mega, rĩera ritũ nĩ rĩega, na tũtirĩ handũ tũrathimĩrwo mathaa. Gũtirĩ mũndũ ũngiuma na njĩra oke atũthimĩre mathaa. Mathaa maitũ ti mahĩngĩcanu, na harĩa tũrahunjĩria tũhetwo nĩ Ngai, ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tũtithiaga ũtukũ gũcenjia marĩtwa kana mũthenya. Na nĩndamwĩrire andũ a Ngai, na nĩmũrĩnjĩtĩkagia, nĩmũrĩtĩkagia mũndũ ũyũ wa Ngai. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 51, maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, ta rekei twĩthomere kiugo. Atĩrĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ, nĩ gũtũma ngatũma rũhuho rũkũninana rũhurutanĩre Babuloni, o na andũ arĩa matũũraga Lebi-Kamai. Nakuo kũu Babuloni ndĩgũtwarithie andũ a gũkũhurunja o ta ũrĩa mũũngũ ũmbũragwo ihuhĩro-inĩ, nao matige bũrũri ũcio wĩ mũtheri o ro ũguo. Ĩ nĩ atĩa nacio ici cingĩire ũguo ndaimono ciengi? O ta ũrĩa mũũngũ ũmbũragwo ihuhĩro-inĩ, nao matige bũrũri ũcio wĩ mũtheri o ro ũguo, nĩ ũndũ mũthenya warĩo wa haaro nĩguo makarĩũkĩrĩra marĩrigicĩrie na ndwere ciothe. Nĩ twathomire, ndĩrenda gũkũririkania, na tũgĩthoma mũno ũhoro wa mũũngũ ũrĩa ũmbũragwo. Na ngĩkũririkania ũtigage kũmakio nĩ irumi, ũtigage kũmakio nĩ andũ arĩa megũthaga gĩthũri makiuga ithuĩ tũhoyagĩra thiri-inĩ na tũtihĩtithagia. Icio ti ndegwa iria ciarĩtio ũhoro wacio nĩ Ayubu itahetagĩra kũgwatia kana mori. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai na tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai, tũtirĩ andũ a gũtinda tũkĩgũtha ithũri. Ĩĩ itũ nĩ ĩĩ na ca itũ nĩ ca. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tũkĩaria mũno ngĩkwĩra ndũgetigĩre kĩrumi kĩa mũndũ. Kĩrumi gĩtarĩ kĩene na tũgĩthomerwo thĩinĩ wa maandĩko marĩa twaheirwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ, tũkĩrwo kĩrumi gĩtarĩ kĩene kĩũmbũkaga o ũguo ta mũngũ ũrĩa ũmbũragwo. Bwana asifiwe sana. No kĩrumi kĩna kĩene gĩkonfamagwo nĩ Ngai. Na ngĩkũririkania ngĩkwĩra ona kĩrumi kĩa mũciari onakĩo gĩkonfamagwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe na gatagatĩ-inĩ ka ũndũ o wothe ũkonfamagwo nĩ Ngai. Ndũgetigĩre andũ arĩa makwĩraga utaona, na ndũkanamakio nĩ andũ maroiga nĩ gũgwĩkĩka ũndũ mũru igũrũ rĩaku. Acio ti ahoi Ngai. Ahoi a mĩhianano nĩo makũhoyagĩra ũru. Ahoi a mĩhianano nĩo makũrumaga irumi njũru, na nĩo megũthaga ithũri. Andũ arĩa makagia mĩaki ya kũngĩ makĩgeria kwĩ defend mahana njũkĩ ũgĩthiĩ kũmĩtunya ũkĩ. Tondũ ndiendaga gũtunywo kĩndũ gĩkĩ kĩa goro ũguo. Nĩkĩo wonaga mbara ya njũkĩ na mũndũ nĩ nditũ. Ũngĩmenya na wĩtaũkwo, mbara ingĩ ndũrĩ wacio, ruo rũngĩ ndũrĩ waruo, wĩ mũhĩtũkie level ĩyo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũruta wĩra kĩhinyio. Tũtirũagĩrĩra indo ici cia thĩ ithuĩ, niĩ ta niĩ ndicirũagĩrĩra, no nĩ nangagĩra camu ũrĩa hetwo nĩ Jehova nangĩre. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua nĩ aigue na anyite. Mũthigari arĩa marangagĩra camu, marangagĩra tondũ nĩ mahetwo wĩra nĩ mwathi wao. Na ũngĩũka kũhĩtũka hau woneke nĩ wahĩtũka rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, nĩ ũkũrio nĩ mũthigari ũcio tondũ wĩra wake nĩ kũrangĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũhuho rwa Jehova rũtihiũhaga. Reke ngũrute hanini ũhoro wa rũhuho rwa Ngai. Rũkĩnina nĩ rũkoragwo rũheanĩte warning. Bwana asifiwe sana. Nĩ rũkoragwo rũheanĩte warning. Rũrũ rũgĩũka kũhurutana. Ngai nĩ akoragwo atũmĩte ndungata ciake na Ngai nĩ akoragwo atũmĩte andũ ake. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ rũtihurutanaga o ũguo kũu Rebi Kamai Ngai atendete. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tondũ Ngai nĩ atũteithĩtie na nĩ tũthomete mũno mũno ũhoro wa ibuku rĩrĩ rĩa mũnabii Jeremia, kwĩ hĩndĩ ya kũhithwo nĩ Ngai Jeremia mena mũratawe Baruk, ona magĩethwo nĩ athamaki makamaga. No matũ mao no mathikagĩrĩria Mwathani. Gĩkũnjo kĩa Isaia gĩatarũrangwo, nĩ ũkũndirikania gĩatarũrangirwo nĩ mũthamaki ũrĩkũ? Kĩrĩa kĩarĩ ngoro gĩtiatarũrangirwo. Matũ ma kũigua ndũmĩrĩri ya Ngai matiatarũrangirwo. Guoko gwa kwandĩka kwa Baruk, Secretary General mũnene wa Jeremia, kana tũkĩmwĩte PA hihi, kũringana na ihinda rĩrĩ, guoko kũu gũtionjire. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrerire andũ handũ tũrarĩ ira, ndĩramera niĩ kĩgongona ndiakĩte na social media, tiyo ĩnjĩtĩte. And have that in mind. Ndetĩtwo gũtarĩ social media na andũ no marũrũnganaga magoka gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, ndiũĩ mamenyaga atĩa na meranaga atĩa. Hallelujah. Ndũgetigĩre ndamathia, ndũkagerie kũmĩtigĩra, ndũkae gwĩtigĩra ndamathia na ndũgathiĩ kũhoya ũteithio kũrĩ andũ arĩa makĩtie mĩaki ya kũngĩ. Guoko kũrĩa kwandĩkire marũa gũtianinirwo hinya nĩ Ngai kwa Baruk. Bwana asifiwe sana. Gũtũ kũrĩa kwaiguire ũhoro gũtiagĩire njika kana njiriri. Ũhoro no kwa ũiguaga. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndũmĩrĩri ya bũrũri ĩiguagwo nĩ mũndũ, tondũ nĩ mũrorĩtie kĩũria kĩu, akomete na guoko kwa ũmotho. Na ũrore kũndũ guothe twarĩtie na Jeremia akĩaria ũhoro wa bũrũri, akĩarĩria thamaki, nĩ ũkũigua kana arĩ mwena wa gathigathini, kana wa gũthini, kana wa kusini. Ndũmĩrĩri ya New Covenant, ũkomete na guoko kwa ũrĩo, waragĩria ũhoro wa kanitha. Na kanitha wa Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, andũ aingĩ nĩ maũhutatĩire. Andũ maratungata makanitha mao. Andũ maratungata makanitha ma families. Andũ maratungata makanitha ma uncle. Andũ maratungata makanitha ma sisters, brothers. My dad, my father, my mom. Na mwarĩrie wao nĩ wa ngunyĩrĩrĩ, nĩ wa kũguoyohia. Ũguo ndũkae kũguoyoha mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Mũthikĩrĩrie wao wa ndũmĩrĩri cia Ngai nĩ wa ngunyĩrĩrĩ, ũkaigua nĩ wa maka. Bwana asifiwe sana. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, na gĩkĩ kiugo nĩ kĩnene ta mwene. Mwene kiugo nĩ mũnene, na kiugo no kĩnene take. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona nĩ twacokerio mũthuri ũcio etagwo atĩa? Etagwo Jehoiakimu mũthamaki. Haleluya. Akĩenda gũkiria ũnabii wa Jeremia, endaga kũguoyohia andũ na gũtarũra gĩkũnjo, atĩ niĩ ndĩ comeca, niĩ ndirĩ ũndũ itangĩka. Niĩ ndirĩ ũndũ itangĩka. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa ũratarũra gĩtingĩtarũrangĩka. Kĩrĩa kĩrageria kũninwo thĩinĩ waku gĩtingĩthira. Rekei ndĩmwĩre, korwo ũthamaki wa Ngai witũ ũgayagwo na bamĩrĩ, niĩ ndingĩagaĩirwo nginya nĩ nyũmba ya Waithera na Nding'ũri. Korwo mwĩto nĩ andũ matwaraga mũndũ makoiga twĩtĩre ũyũ, ndingĩatwarirwo. Korwo nĩ andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe maikaraga thĩ makoiga ũyũ tondũ nĩwe baba witũ, nĩwe tũkwendetwo, matingĩndwara. No Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ nĩwe woigire nĩ ũyũ, o ũyũ wĩ mawonje maingĩ ũguo, ũyũ wĩ mawathe maingĩ ũguo, ũyũ ũtamakaga mũrũ wa Ithira, nĩwe ndeta. Bwana asifiwe sana. Na ndirabatara recommendation letter yaku. Either wĩ cũcũ, either wĩ guka, either wĩ tata, either wĩ mama, ndirabatara recommendation letter yaku. Ya kuga kana ndĩmwĩte kana ndirĩ mwĩte. Yakwa ĩheanĩirwo igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ndĩtĩĩre Ngai ũyũ mũno. Nĩ ũtũmaga nyambararie Ngai ũyũ mũno. Nĩ ũtũmaga ngoce Ngai ũyũ mũno. Tondũ ma ona ũmũthĩ ingĩũka gũgwĩtia recommendation letter ya ũtungata ma ndũngĩhe. Ngai ndũngĩnyandĩkĩra. Ngai witũ nĩ mũtugi. Ndiramenya kana nĩ gũkũ kwĩna thĩna kana nĩ ndĩrona ĩyo ĩgĩthiũrũrũka haha, no Mũthoni nĩ ekũnjĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo ndũkamakio nĩ niĩ ona ingĩkwĩra nĩ ũkuona. Igũrũ rĩtakonfamĩte kĩrumi kĩhana mũngũ ũrĩa ũmbũragwo. Igũrũ rĩtakonfamĩte. Bwana asifiwe sana. Rĩhana mũngũ ũrĩa ũmbũragwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nakuo kũu Babuloni ndĩgũtwarithie andũ a gũkũhurunja, o ta ũrĩa mũũngũ ũũmbũragwo ihuhĩro-inĩ, nao matige bũrũri ũcio wĩ mũtheri o ro ũguo, nĩ ũndũ mũthenya warĩo wa haaro nĩguo makarĩũkĩrĩra, marĩrigicĩrie na ndwere ciothe. Andũ arĩa moĩ kuoha nĩ diviners. No andũ a Ngai nĩ kũrega maregaga. Ĩĩ yao ĩkoragwo arĩ ĩĩ na ca yao ĩkoragwo arĩ ca. No diviners nĩo maikagia mĩaki. Nĩo moigaga nĩ tuoha, nĩ mũkuona, nĩ mũgwĩtĩkia Ngai ũrĩa tũtungataga. Nĩ... Wacha makelele, kata mwingi. Rũgama wega na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Ayubu agĩkinyĩrio riboti akiuga nĩ kaba maũndũ maya mangĩ mothe manjũre no ndũrie kĩĩrĩgĩrĩro. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria cianyu nĩ irakĩnyita wega, ĩno yakwa nĩ yarega na nĩ yoiga ndĩrĩ mwaki, no nĩ tondũ nĩ hoete nayo mũno. Haya, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 51 verse 3, Mũikia wa mũguĩ nĩatunge ũta wake, na ehande wega, arĩ o na nguo ciake cia ita. Haha nĩ harĩ handũ ndendaga kũmũtaarĩria. Na ndendaga kũmũtaarĩria mũrĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ a kĩgongona gĩkĩ. Tigai kũruta nguo cianyu mũgĩikia mota manyu. Ũgĩikia ũta-rĩ, no nginya wĩtangathe nguo ĩrĩa wĩhumbaga. Ũgĩikia ũta-rĩ, no nginya wĩgathe ũrĩa ũiguagwo. Ũgĩtunga ũta waku ũũikie-rĩ, no nginya wĩyaũre nguo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Haleluya. Atĩ mũikia wa mũguĩ nĩatunge ũta wake na ehande wega arĩ o na nguo ciake cia ita. Nĩũĩ nĩwĩyaũraga nguo ciaku na kanua gaku cia ũhonokio? Nĩũĩ andũ nĩmagũtaũkagwo mĩario-inĩ ĩrĩa ũraria, makamenya na gaka-rĩ, gaka no kanua, gaka nĩ kamũrogi kanini gaciarĩtwo nĩ kĩmũrogi kĩnene, gaka nĩ kamũthigari kanini gaciarĩtwo nĩ kĩmũthigari kĩnene. Haleluya. Ta tunga ũta waku ũkirĩte ũtekuga ona nĩ ũratunga ũta. Aingĩ mahoyagĩra nginya nduma-inĩ magĩthiũrũrũkaga rumu ciothe. Makĩaragia ciugo cia kũũraga na kũniina. Ngai wakwa ndatariĩ ũguo. Ngai waku ndakahane ũguo. Ngai wa kĩgongona gĩkĩ ndahana ũguo. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ Tũtigũtunga mota twĩ njaga tondũ tũtirĩ arogi na tũtirĩ ahoi mĩhianano na tũtirĩ ma diviners. Tũgũtunga mota maitũ, haleluya, tũmenye nĩ ita-inĩ tũraingĩra twĩhumbĩte wega nginya kanjũ cia ũhonokio. Ngai ũyũ arotũteithia na Ngai ũyũ arotũrũĩrĩra. Na Ngai akũhithe na atũhithe. Ũthamaki wa Jehoiakimu wathirire na ndamenya nĩ wathira nginya ũgĩthengio nyũmba yake. Mũrũwe agĩthengerio ũthamaki tondũ wa gũtũrĩkĩra Ngai, tondũ wa kũnanĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩgeta ũta wake wa kũnyũrũria wĩra wa Ngai, wa kũnyarara wĩra wa Ngai, agĩtarũranga gĩkũnjo kĩa Jeremia. Mwathani wa igũrũ arokũiguĩrĩra tha na aronjiguĩrĩra tha. Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Haya, reke tũingĩre laini ya kana. Kũu bũrũri wa Kalidei makagwa moragĩtwo, tiwe ũngĩmarũnda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Reke tũthome raini ya gatano. Nĩ gũkorwo Isiraeli ndatirikĩtwo o na kana Juda agatirikwo nĩ Ngai wake. Ta maka ndũrĩ mũtirike nĩ Ngai, ũramakio nĩkĩ? Ngai nĩ andirikĩte niĩ, niĩ Ngai nĩ njũĩ ndandirikĩte. Ngai wakwa ndandirikĩte. Ngai waku we nĩ agũtirikĩte? Ta cokia ũnjĩre ĩĩ kana nĩ agũtirikĩte kana ndagũtirikĩte. Atĩ nĩ gũkorwo Isiraeli ndatirikĩtwo o na kana Juda agatirikwo nĩ Ngai wake, o we Jehova mũnene wa ita, o na harĩa bũrũri wao ũiyũrĩtwo nĩ mehia marĩa mehĩtio Ũrĩa Mũtheru wa Isiraeli. O na rĩrĩ, o na harĩa ngĩhĩtie-rĩ, Ngai ndandirikĩte, ndirikĩtwo nĩ mũndũ. O na harĩa ndĩ waganu-inĩ-rĩ, Ngai ndandirikĩte, ndirikĩtwo nĩ mũndũ. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Na ũngĩona mũndũ ũrona mehia maku, mũndũ ũrona mehia maku, mũmenyerere mũno, tondũ aganĩte agathiĩ na andũ. Na ndĩmwĩraga mũikari mũtĩ gĩtina nĩwe ũmenyaga thambo kĩrĩa ĩrĩaga. Haleluya. Thia ĩthũire mũmĩanĩrĩri. Ũngĩona mũndũ ũrona ndũrĩ mwega, amba ũtuĩrie arona ndũrĩ mwega na maitho marĩkũ. Ũngĩona mũndũ ũroiga wĩ mwaganu, amba ũtuĩrie arona wĩ mwaganu na muonere ũrĩkũ. Ũngĩona mũndũ ũrona wĩ mũndũ mũru, amba ũtuĩrie ndũkambe kwaria, amba wĩĩte ndunduge Ngai nĩma ndĩ mũndũ mũru, ona ndĩ mũru na muonere ũrĩkũ na maitho marĩkũ. Ũngĩkona mũndũ agĩgwĩta gĩtharia, arĩ ho gĩtanda-inĩ kĩu ũthikĩrĩrie mũno. Ũthikĩrĩrie mũno. O we Jehova mũnene wa ita, o na harĩa bũrũri wao ũiyũrĩtwo nĩ mehia marĩa mehĩtio Ũrĩa Mũtheru wa Isiraeli. Mehia mayo na maingĩha, Ngai ndatirikĩte Mũisiraeli. Ngai ndatirikĩte Mũjuda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na andũ arĩa mũtuaga nĩ atheru nĩo me gĩko mũno. Andũ arĩa mũtuaga nĩ ega Nĩ woru mũno. Andũ arĩa mwĩciragia ta matangĩhia mehirie tene. Bwana asifiwe sana. No ndũrĩ na rũtha rwa kuorota. Ndũrĩ na rũtha rwa gũtua cira. Ndũrĩ na rũtha. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga, menyerera ngoro yaku, menyerera meciria maku. He mũtumia ũmwe ũranjĩrire areheirwo mũirĩtu gwake mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Na akĩrwo nĩ mũthuri ũyũ nĩ mũirũguo. Na akĩnjĩra nderire mũthuri wakwa tũtikũbicana nawe tondũ ũguo nĩguo wona kwagĩrĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩciĩ nĩ mĩharaganu. Ũngĩona athuri makĩingĩria atumia mĩciĩ yao matrimonial home, atumia maingĩrĩtie ma title deed na makari na makambuni. Tondũ mehia nĩ maingĩ marĩa marĩ thĩ. Thakame nĩ ĩitangĩkĩte ya anake ya airĩtu. Airĩtu ũthingu ũrĩa ũrĩ kuo nĩ wa ndawa. Nĩ wa ndawa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩ nĩ ĩthũkire. Atĩ nĩ gũkorwo Isiraeli ndatirikĩtwo ona kana Juda agatirikwo nĩ Ngai. We nĩwe ũrona Mũisiraeli mũrume, we nĩwe ũrona Mũjuda mũrume, no Ngai ndatirikĩte rũrĩrĩ rwake rwamũre. Ngai ndatirikĩte maguta make. Ĩ nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ metĩkĩtie we nowe mwamũre. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ metĩkĩtie ona kanitha nĩ kũrĩ ciĩtĩkĩtie o no wahonoku. Nĩũĩ na nĩ gũkĩrĩ angĩ matangĩgĩkũgeithia na guoko tondũ metĩkĩtie o no watheru. Rĩrĩa mũrũ wa Ithe witũ Paulo aanyitirũo e korokoro, handũ ha andũ gũthiĩ kũmuona mamũũmĩrĩrie, maamũtwaragĩra matũhũhũ. Paulo, na gũkũ kanitha mũna-rĩ, maroigire nĩ ũragiragia mahunjie-ĩ, nĩ ũramohete mũno-ĩ, na rĩu marakena mũno wĩ njera-ĩ, nĩgetha makĩhote kũhunjia. Icio nĩcio ndũmĩrĩri iria mũrũ wa Ithe witũ Paulo aamũkagĩra. Paulo, tũtũnganire na andũ me kũrĩa magomano-inĩ ma njĩra-ĩ, makiuga atĩrĩrĩ, ũreciragia Paulo nowe ũngĩhunjia? Ũreciragia Paulo nowe ũngĩamũrana? Ũreciria Paulo nowe ũngĩciara? A Onesimo na Timotheo na arĩa angĩ, o na ithuĩ no tũciare. Paulo akĩmoria atĩrĩrĩ, Ariũ a baba, Angĩ mahunjagia nĩ ũiru na ngarari, na arĩa angĩ ngoro njega na arĩa angĩ wendani. Githĩ andũ acio othe matiragweta Jesu? Mũngĩkĩaga ũũgĩ-rĩ, githĩ mũtiagĩthira? Angĩkorwo ngarari-inĩ Jesu nĩ ekũhunjio-rĩ, rũthũũro-inĩ Jesu nĩ ekũhunjio-rĩ, rũmena-inĩ Jesu nĩ ekũhunjio-rĩ, Bwana asifiwe sana. Gũũkĩrĩrwo-inĩ Ngai nĩekũhunjio-rĩ, Paũlũ atakĩrĩ na thĩna atakĩrĩ we wahunjagio? Atakĩrĩ na hinya wa gũtua cira? Na niĩ ndĩ korokoro ndĩ muohe. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana twĩ hamwe. Na thimũ ĩno yakwa ndĩrandakaria nĩ mĩtugo ĩno ya mbere. Ti bamĩrĩ ti bamĩrĩ yanyu ĩhĩtio. Bwana asifiwe sana. Ta niĩ rĩngĩ nĩ ndĩtaga kamũcemanio ndĩ nyiki ngethekerera. Rekei ndĩmwĩre niĩ ndĩthekagĩrĩra. Njũkagĩrĩrwo nĩ andũ ta ikũmi na njiarwa ciao. Kĩndũ 15 against 1. Ana mũgĩkũyũ nake nũ thaa ici. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthoni tamba ũhe rwĩmbo nĩgetha thondeke mĩtambo ĩno ĩtige gũikara ũguo. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Niĩ ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Sawa. Haleluya. Nĩ Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ ka internet rĩmwe nĩ karehage kĩrĩa onako no keihũragia no Ngai witũ no mwĩhokeku. Ah, Ke ngũcokerere laini ya gatano. Nĩ gũkorwo Isiraeli ndatirikĩtwo o na kana Juda agatirikwo. Nĩ waigua? Nĩ Ngai wake. O we Jehova mũnene wa ita, o na harĩa bũrũri wao ũiyũrĩtwo nĩ mehia marĩa mehĩtio Ũrĩa Mũtheru wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Ta maka gũtirĩ mũndũ ũgũgũthurĩra kĩgongona. Gũtirĩ mũndũ ũgũgũthurĩra kũrĩa ũrĩ advertisaga kana kũrĩa ũtarĩ advertisaga mawĩra maku. Gũtirĩ mũndũ ũgũgũthurĩra kĩrĩa ũrĩkĩraga status-inĩ ciaku kana kĩrĩa ũtarĩkagĩra tondũ rĩu status nĩcio irakiuga. Gũtirĩ mũndũ ũgũgũthurĩra. Gũtirĩ. No menyerera mũno ndũgecirie Mũisiraeli nĩ mũtirike. Ndũgecirie Mũjuda nĩ mũtirike. Tondũ we ndũrĩ mũtirike. Niĩ ndirĩ mũtirike. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ira tũraririe na madamu ũmwe wĩ kũrĩa bũrũri wa Jeremani tũkĩhoya nake na bamĩrĩ yake. Na no niĩ ndamahoeire kĩhiko kĩao na nĩ mathiĩte o wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩnjĩra nĩ araigua agandĩte mũno mwena ũyũ, kũganda nginya kĩanda-inĩ mwena ũyũ wothe nĩ mũgandu. No aranjĩra we nĩ amenyete gwĩthaithanĩrĩra tondũ nĩ mũrutĩku. Aranjĩra mbere ya thiĩte kwĩ bishop rĩ, ta reke nyambe hoere mwena ũyũ wakwa ĩ, na ndĩũhake maguta ĩ, tondũ nĩ amu arĩa ndakĩneanĩire maguta ĩ, nyambe njigue. Aranjĩrire kaũndũ kahũthũ mũno, ndĩretĩkirie ona moko makwa nĩ marathime. Nĩ ndetĩkia ona moko makwa nĩ marathime. Tondũ ũndũ ũrĩa ngũiguaga nĩ ũthirĩte. Tondũ nĩ ũnyonetie kwĩhoera, kwaga gũtegemera mũndũ. Na ndiroiga tũikare tũtarĩ arĩithi. No mũrĩithi ũyũ nĩ mũndũ nĩ arĩkoma nĩ mĩnoga. Ndũgatue mũrĩithi ta Ngai yaku. Mwathani arogocwo. Ararutaga ũira wa moko make. Na Ngai nĩ Ngai. Onawe gĩa na ũira. Ũrĩ o hau wetereire wonerwo maũndũ. Ũrĩ o hau wetereire wonwo wonio mahoya marĩa maiguagwo na marĩa mataiguagwo. We. Ũrĩ o hau wetereire matũ maku makonfamĩrwo arĩa marĩ ndungata cia Ngai na arĩa matarĩ ndungata cia Ngai. Ũrĩ o hau ũrĩ o rebo-inĩ ĩyo. Haiya. Ngai witũ arogũteithia. Reke ngũthomere thĩinĩ wa raini ya gatandatũ. Na no tũthiĩte wega thĩinĩ wa Jeremia 51 raini ya gatandatũ. Wĩtharei mume kũu Babuloni, mũndũ o mũndũ ahonokie muoyo wake. Ariũ na arĩ ithe witũ, angĩkorwo wĩna maitho ma kuona na nĩ ũrona na ũkona na mũndũ ũyũ ndarĩ Ngai-inĩ, ũreka atĩa harĩ niĩ wona ndirĩ Ngai-inĩ? Ndũthiĩ ũthiĩ kũrĩa kwĩna andũ mena Ngai. Na mũtumia ũyũ ndarĩ Ngai-inĩ, na andũ aya matirĩ Ngai-inĩ. Nĩkĩ ũreka? Ona ũngĩthiĩ maru-inĩ kũhoya ũturĩtie maru, wonio gĩthiri wĩ wa nding'ũri ti mũkinyanĩru ũthĩnjĩri-inĩ, ehera harĩ niĩ. Ndũkanahĩe ũkĩgwatagia niĩ, tondũ nĩ ihinda rĩa andũ kwĩhonokia. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, wĩhonokie harĩ niĩ, wĩhonokie. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ ekũmwarĩria na iroto na cioneki. Na Ngai nĩ amwarĩirie. Ngai angĩkuonia akuonie we, na tondũ ũratũrũmĩrĩra gĩthiri wa nding'ũri, kaĩ ndarĩ Ngai-inĩ, ũyũ ndũgaikare, ingĩenda we ũkona muoyo wa tene na tene. Niĩ ti ũingĩ wa andũ ndĩretha. Niĩ ndiethaga ũingĩ wa andũ. Na rĩkorwo no nyone andũ erĩ tu magakinya ikenero, makoigaga nĩ harĩ we twarutire ũhoro na tũkĩrũmia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ wĩtharai mume kũu Babuloni, mũndũ o mũndũ ahonokie muoyo wake. Na kĩu gĩkĩ ndĩramwĩra mũtingĩrwo nĩ ahunjia. Angĩkorwo nĩ ũrona ndiagĩrĩire harĩ we, uma ũthiĩ. Angĩkorwo nĩ ũrona mũndũ ũcio ũngĩ ndagĩrĩire harĩ we, mweherere. Tondũ haha twĩho kuma twĩthare tũhonokie mĩoyo itũ. Ũngĩona mũkaguo nĩ egũkũhoithia ngai ng'eni, handũ ha ũgahĩa, kaba gũtigana. Kaba gũtigana, ariũ na ithe witũ. Angĩkorwo mĩhianano nĩ ĩkũigĩrĩrwo metha-inĩ gwaku, ĩkorwo nĩwe ĩkũrehe mũtu, ĩkorwo nĩwe ĩkũrehe ũtonga, nĩ mũkaguo kana nĩ mũthuriguo, ondoka. Bwana asifiwe sana. Ehera. Na haha nĩ haritũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na rekei ndĩmwĩre, andũ nĩ mahoete mĩhianano mehithĩte, o makĩrĩraga taarĩ Ngai wa Isiraeli mararĩrĩra, o makĩhunjagia taarĩ Ngai ũrĩa we marahunjia. Na rĩkorwo wahota gũtaũkwo, na wĩre Ngai onokorwo ndakwaragĩria na iroto-rĩ, akwarĩrie na kĩroto na kĩoneki-ĩ, nĩgetha ũhote kuuma wĩthare. Wĩtharei muume kũu Babuloni mũndũ o mũndũ ahonokie muoyo wake. Wĩmenyererei mũtikaninanĩrio narĩo, rĩkĩninwo nĩ ũndũ wa waganu warĩo, nĩ ũndũ Jehova nĩ hĩndĩ ekwĩrĩhĩria harĩ rĩo arĩgere ngero. Babuloni ĩno, na rĩkorwo mwataũkwo. Na ũmenye andũ aya matiĩkaga atĩ, matiĩtĩkagĩra mehia mao, matiĩtĩkagĩra. No mũkristo o wothe nĩ etĩkagĩra mehia kũringana na maandĩko thĩinĩ wa ibuku itheru rĩa Ngai, atĩ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Ĩtĩkĩra wĩ mũndũ mwĩhia. Tiga kwĩona wĩ mũtheru. Tiga kwĩona wĩ mũndũ kũrĩ. Rĩrĩa ũgekora, rĩrĩa ũgakorwo ũgĩciria wĩ mũndũ kũrĩ, ũgakora wĩ kĩndũ hatarĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Mbegũ iria ihandagwo citimeraga itambĩte gũkua. Mbegũ yothe ĩmeraga yambaga kũbutha nĩgetha ĩcoke ĩheo mwĩrĩ ũngĩ mwerũ. Ĩtwo irio, ĩtwo mũmera, ĩtwo irio, ĩcoke ĩtwo magetha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Atĩ wĩtharei mume kũu Babuloni, mũndũ o mũndũ ahonokie muoyo wake, wĩmenyererei mũtikananinanĩrio narĩo rĩkĩninwo, nĩ ũndũ wa waganu warĩo, nĩ ũndũ Jehova nĩ hĩndĩ ekwĩrĩhĩria harĩ rĩo arĩgere ngero. Ĩ nĩmwaigua, andũ a Mwathani? Kiugo kĩu harĩ ũndũ ũngĩenda kĩrutarutwo kana kĩongongererwo? Kĩa Jeremia 51 verse 6, ta reke ngũthomere verse 7. Babuloni rĩratariĩ ta gĩkombe gĩa thahabu gĩ guoko kwa Jehova, kĩrĩa kĩratũmĩte thĩ yothe ĩikare ta ĩrĩtwo nĩ njohi. Ndũrĩrĩ nĩ ta kũnyua ikĩnyuĩrĩire ndibei, na tondũ ũcio ndũrĩrĩ nĩ ta igũrũkĩte. Hau nĩ ngwendaga ũthikĩrĩrie mũno. Andũ nĩ ta magũrũkĩte, mũndũ mũgũrũki ndakũranaga ĩrĩo na ĩteo. Atĩ Babuloni rĩtariĩ ta gĩkombe gĩa thahabu gĩ guoko kwa Jehova, kĩrĩa kĩratũmĩte thĩ yothe ĩikare ta ĩrĩtwo nĩ njohi. Ndũrĩrĩ nĩ ta kũnyua ikĩnyuĩrĩire ndibei, na tondũ ũcio ndũrĩrĩ nĩ ta igũrũkĩte. Mwathani Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na akũiguĩrĩre tha. Ndigũikara ta ngũrũkĩte. Ndigũikara ta ndĩtwo nĩ ndibei ya wendo. Ndigũikara ta ndĩtwo nĩ ndibei ya mũthondekano. Njikare ta ngũrũkĩte. Ĩ yakwa ĩgũkorwo arĩ ĩ na ca yakwa ĩgũkorwo arĩ ca. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũgaikare ta ũrĩtwo nĩ ndibei ya guoya. Ndũgaikare ta ũrĩtwo nĩ ndibei ya wendo ĩrĩa ĩratũma athuri makuĩre nyũmba kana makeita nĩ kũgiywo nĩ akao. Niĩ ndingĩita. Ũũ. Niĩ ngokĩra tene ngethamba na ngekĩra tai rĩrĩa harabatarania tai. Na, na Sunday andũ nĩ manjirithirie mũno. Sunday nĩ ndonire nĩ mũndoraga mũno andũ a Ngai na Ngai amũrathime. Message iria ndanyitire ngĩũrio Bishop, eh, wĩ sawa? Rĩngĩ nĩ nyendaga kũrora andũ mareciria atĩa. Ndiagire andũ ta ikũmi. Bishop, eh, ũmũthĩ ũgũka gũ kanitha? Ihinda rĩa mwĩyonanio wa nguo nĩ ithiru, no ndamacokeirie ũndũ mũhũthũ, ngĩmera rĩu-rĩ, mũndũ ndateng'eraga na thuti na tai. Ngĩmera riuma iriũkĩro. Na iriũkĩro-rĩ, arutwo a Mwathani nĩo maateng'erire, na matiateng'eraga na thuti na tai. Ũguo niĩ ndarĩ ihenya-inĩ, na nĩ ndonire kĩrĩa ndendaga. Na ihenya, in fact na ndarĩ njĩkĩre tracksuit. Juu mimi nilikuwa najua niko kwa mbio. Niĩ ndĩ ihenya-inĩ ndĩ nyiki. Ngĩroka mungu-inĩ. Kũrora ũrĩa Mwathani atariĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ nĩ moririe ciũria icio mũno, na angĩ makĩnjĩra, ũi ndakũiguĩrĩra tha ĩ, ndona nginya ndũrĩ kagoti, nginya ngarigwo kana nĩ ũraigua, ĩĩ, atĩ kana nĩ ndĩraigua heho. Watiga na mũtangĩanjĩrire rĩ, kũrĩ meciragia ndĩna depression. Ũũ, ũyũ wa Waithera na Nding'ũri anyitwo nĩ depression nĩ ũndũ wa kĩ? Ĩrĩkũ? Niĩ ndarĩ ihenya-inĩ na ndarokaga mungu-inĩ wa mũnguĩri. Na ndũngĩgĩ, ona ndiarĩ nginya thogithi andũ a Ngai, nĩ mũtarorire magũrũ wega. Ũguo tigagai kũhĩngĩka. No ngĩkena ngĩona oo, andũ aya nĩ mendete bishop wao. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndiamacokeirie no na ithuĩ ndiakĩmũcokeria mũkĩrĩ inyuothe haha. Ona harĩa wokire wabici akĩnjũria Bishop, harĩ ũndũ ũrakũgia? Niĩ nĩ gũtheka ndĩthekagĩra. Ĩĩ niĩ hatirĩ ũndũ ũrangia. Na korwo nĩ harĩ ũndũ ũrangia. Gĩkeno kĩa ũhonokio ndingĩrĩ nakĩo. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndarĩ ihenya-inĩ na nĩ ũkĩũĩ mũndũ ndateng'eraga na thuti na tai na magoti. Spiritually ndokĩrĩte mũno. Na mũtikahotwo mbara-inĩ inyuĩ andũ othe me kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tondũ nĩ ndũgamaga mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wanyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. No ũguo mũgatigaga gũtangĩka. No nĩ ngenaga ndona nĩ mũnjĩciragia meciria ma thayũ. Na makĩnjĩra hĩ, niĩ na ndikuonaga tarĩ kanitha ũroka, nguonaga tarĩ kũhĩtũkĩra. Ngĩra ũmwe atĩrĩ, kwanja ũmũthĩ ndĩrona nginya andũ. Ngũrĩkia service na nyone andũ, ndiuma gũkũ andũ othe mathira. Na ũguo nĩguo ndekire. Rĩrĩa mwĩciragia gwĩ thayũ gũtirĩ thayũ. Rĩrĩa mwĩciragia gwĩ gĩkeno gũtirĩ gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ũguo ũyũ atangĩkaga nĩ niĩ Sunday. Ngwĩciria nĩ wa understand rĩu. Angĩkorwo twarokaga mungu-inĩ ithuothe, tũtibatiĩ gũkorwo twĩna nguo cia mwĩyonanio. Na niĩ ndĩmwĩraga roho wa Ngai akoragwo arĩ igũrũ rĩakwa nĩgetha hunjagĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohorwo. Haleluya. Na arĩa me korokoro-inĩ ndĩmere nĩ mahingũrĩirwo. Ũguo mũtigatangĩke. Na nĩkĩo ũrona haha ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa raini ya mũgwanja, na intaneti ĩyo ĩna thĩna na rĩu no ĩramba, ngwĩciria nĩ ĩgũkĩrorwo. Na no itũ nĩ egũka nĩ egũtwĩra nĩkĩ. Raini ya mũgwanja ĩratwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 51, tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV na mwena-inĩ wa YouTube. Raini ya mũgwanja ĩratwĩra atĩrĩrĩ, Babuloni-rĩ, rĩratariĩ ta gĩkombe gĩa thahabu gĩ guoko kwa Jehova, kĩrĩa kĩratũmĩte thĩ yothe ĩikare ta ĩrĩtwo nĩ njohi. Ndũrĩrĩ nĩ ta kũnyua ikĩnyuĩrĩire ndibei, na tondũ ũcio ndũrĩrĩ nĩ ta igũrũkĩte. Andũ a Ngai, ithuĩ tũtigũrũkĩte. Ithuĩ tũtigũrũkĩte. Nĩ harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro nĩho ũhoro wĩkĩte atĩa? Ũiganĩire wega. Na andũ aya ti agũrũki. Ona niĩ ndirĩ mũgũrũki. Ona kĩgongona gĩa Theophilus TV ti kĩgũrũki. Ona kĩa Mũrata wa Ngai TV ti kĩgũrũki. Twĩ normal. Ndiũĩ kana we wĩ normal. Niĩ ndĩ normal. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩ normal. Reke ngũthomere raini ya kanana ĩ na ya kenda ĩ, twambe tũkinyie hau. No rĩrĩ, rĩu Babuloni nĩ gũcoka rĩcokete kũgũa thĩ oro ũguo na kĩguũ, rĩkahehenjwo, rĩrĩrĩrei na kĩgi, na mũrĩcarĩrie kĩhonia, okorwo itihia rĩarĩo rĩakĩhoneka. Reke ngũthomere raini ya kenda. Ndiũĩ kana itihia rĩarĩo. Itihia nĩ ngũririkana rwĩmbo rũu. Nĩ tũngĩhonetie Babuloni, no rĩtingĩhoneka. Mũtikanjigithĩrie maũndũ maingĩ. Tondũ rĩrĩ, Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake-rĩ, ndanamwĩra ti mũũragani. Tondũ korwo nĩ mũũragani, Arĩ na hinya wa kũraga Caitani aikarĩra gĩtĩ gĩake. No tondũ nĩoigĩte ndũkanoragane, ndangĩoraganire. Mũtikanjirithĩrie ũndũ ĩ, niĩ-rĩ, mũrĩmi wa mbembe-rĩ, ahandaga mbembe njega, agaita thumu, akahanda mbembe njega mũno ya 614. No athiĩ kũgetha-rĩ, mbembe icio igakũra ndutu. Nũ wĩna mahĩtia? Githĩ ndũthomete maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 5? Ta reke nyinĩre mwendwa wakwa. Ũcio mwendwa wakwa-rĩ, githĩ ndakĩrĩ na mũgũnda wĩho wa mĩthabibũ? Ĩ kana ti Isaia 5? Ta reke ngũthomere Isaia 5 nĩgetha ndũkanjũrie ciũria nyingĩ na ũiganĩre. Ta reka nyinĩre ũrĩa mwendwa wakwa rwĩmbo rwake, ũcio nyendete mũno, rũkoniĩ mũgũnda wake wa mĩthabibũ. Na nĩ kwĩ hĩndĩ ĩngĩ kwarũrĩte o ũrũrũ ũngĩ ngĩmũthomera ibuku rĩrĩ. Ũcio mwendwa wakwa aarĩ na mũgũnda wa mĩthabibũ kĩrĩma-inĩ handũ hanoru mũno. Nake akĩũthiũrũrũkĩria mũtaro, akĩũngania mahiga mothe marĩa maarĩ kuo, akĩmate. Agĩcoka akĩhanda mũthemba wa mũthabibũ ũrĩa mwega gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. Agĩgĩaka mũthiringo wa nyũmba ndaya na igũrũ o kũu gatagatĩ kaguo, akĩenja handũ ha kũhihĩra thabibũ kũu thĩinĩ waguo. Agĩgĩikara ehokete, ũnyite mũno, agĩgĩikara ehokete atĩ mũgũnda ũcio nĩũgaciara thabibũ njega. Ĩĩ, mahiga nĩtweheretie morimũ, o na ngĩamũra andũ. Na nyamũraga andũ ngĩciria nĩmegũciarĩra Jehova maciaro maringanĩte na kwĩrira. O na ngĩitĩrĩria andũ maguta, ndĩmaitagĩrĩria njũĩ nĩmegũciarĩra Jehova mĩthabibũ mĩega. Rĩu maroiga atĩrĩrĩ, ona tũtiramaka nginya nĩ maguta macio watũitĩrĩirie. Ithuĩ ona tũtiragũagũa. Haleluya. Rĩu rĩ, reke ngũcokerere raini ya kerĩ. Nake akĩũthiũrũrũkĩria mũtaro, akĩũngania mahiga mothe marĩa maarĩ kuo, akĩmate. Agĩcoka akĩhanda mũthemba wa mũthabibũ ũrĩa mwega gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ, agĩgĩaka mũthiringo wa nyũmba ndaya na igũrũ o kũu gatagatĩ kaguo, akĩenja handũ ha kũhihĩra thabibũ kũu thĩinĩ waguo, agĩgĩikara ehokete atĩ mũgũnda ũcio nĩũgaciara thabibũ njega, no rĩrĩ, waciarire o thabibũ cia gĩthaka. Ta thikĩrĩria raini ya gatatũ, nĩgetha ndũkanjiirithie. Rĩu-rĩ, inyuĩ andũ aya matũũraga Jerusalemu, o na inyuĩ andũ a Juda, ta tũtuithaniei ciira, niĩ na mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ. Atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩagĩkĩirũo mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ itawĩkire? Kũngĩkorũo nĩ ũguo-rĩ, wagĩciarire thabibũ cia gĩthaka nĩkĩ, na niĩ ndũire ndĩĩhokete atĩ nĩũgũciara thabibũ njega? Atĩrĩrĩ, rĩu ta kĩrekei ndĩmwĩre ũrĩa ngwĩka mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ, Nĩ kweheria ngweheria rũgiri rwaguo, ndĩũrĩithie, njoke tharie rũirigo rwaguo ũrangwo na magũrũ. Ndĩũtige wanangĩkĩte, naguo ndũgacoka gũcehwo mĩtĩ yaguo kana ũrĩmwo, no nĩ kũmera ũrĩmeraga mĩtĩ ya mĩigua na ria ta cong'e. Ningĩ njathane njĩre matu atĩ mbura ndĩkanaurĩre. Nĩ gũkorũo mũgũnda wa mĩthabibũ ũrĩa wa Jehova Mũnene wa Ita nĩguo nyũmba, aha, nĩguo nyũmba ya Isiraeli, nao andũ a Juda nĩo mũtĩ ũrĩa mwega ekenagĩra naguo, nake ehokaga atĩ nĩarĩonaga cira wa kĩhooto, no rĩrĩ, ũhoro wa kũhinyanĩrĩria noguo onaga, ningĩ akehoka atĩ nĩekuona ũthingu, no rĩrĩ, kĩrĩro nĩkĩo aiguaga. Nĩndacokia ciũria cianyu? Ciũria nyingĩ ikwenda gũcokio na maandĩko. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ aromũririkana. Reke ngũthomere raini ya kenda tũkinyie hau rũciũ nĩgetha tũthome raini ya 10 thĩinĩ wa Jeremia 51 verse 9. Nĩ tũngĩhonetie Babuloni, no rĩtingĩhoneka. Rĩtirikei, twĩthiĩre, mũndũ o mũndũ acoke bũrũri wake kĩũmbe, nĩ gũkorũo ituĩro rĩarĩo nĩ ikinyu matu-inĩ, nĩ kwambata rĩambatĩtio rĩgakinyio o matu-inĩ marĩa mairũ. Hallelujah. Ngai ũngĩkona nĩ hagĩrĩire ũndathimĩre ũtungata-inĩ ũyũ rĩ, ndiagĩte mũndũ ũmwe kana erĩ manaigua mũgambo ũyũ na magagũkenia. Ũcio nĩ kanitha waku mũgima, tondũ ona nĩwe ugĩte harĩa andũ erĩ kana atatũ. Ndirabatara ũingĩ wa andũ, no kanitha-inĩ ũyũ rĩ, Nĩ kũrĩ ngoro ĩmwe ĩrutĩirwo wĩra nĩ Mwathani. Nĩ kũrĩ irĩithia ingĩona rĩa mũthuri, kana rĩa mũtumia, kana rĩa mwanake, kana rĩa mũirĩtu, kana rĩa mwana mũnyinyi. Hĩndĩ ĩmwe he mũtumia ũmwe wahũrire thimũ na nĩokaga njetha-inĩ. Akĩnjĩra nderwo nĩ ndagĩtarĩ mwana wakwa nĩ akuĩrĩire nda. Ĩhĩ, erĩtwo nĩ egũkuĩra nda. Sorry, erĩtwo nĩ egũkuĩra nda. Na rĩu no nginya njĩkwo operation. Ndamũririe wĩkũ? Akĩnjĩra ndĩ gatanda-inĩ ga kũingĩra theatre. Ndaririkana ũtwĩraga nyamũ cia gĩthaka citiĩkagwo operation nĩ mũndũ na itikuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Ahũthĩrire ciugo ici, baba witũ njĩtanĩra tondũ na kana nĩ ngũingĩra theatre kana ndikũingĩra, ũguo tiguo Ngai arenda. Ngĩmwĩra ũrĩ o hau ũrĩ gatanda-inĩ kau ũrĩ, Ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo. Kamũira mehumbe nguo, kamũira meharĩrie, kamũira moe tũhiũ twao, Ngai wa kĩama nĩ aroka. Aciarĩire hau gatanda-inĩ kau. Agĩũka kuga ĩ nainai maiguire mwee na kwanja ũcio aciarirwo ĩgĩthire. Gĩthirũ nĩwe wĩ inegene. Haleluya. Ndagĩka-inĩ cia mũico Ngai arokũhonokia. Thĩ no yone ta ĩgũtoretie. Thĩ ĩno no yone ta ĩgũtoretie mũno, no ndĩgũtoretie. Ta ikara thĩ wega ũrikĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, na ndũkae kũmaka. O na ituĩro rĩanyu rĩkinyĩte, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ kũrĩ itua rĩtarĩ rĩratuo rĩa Mũjuda na Mũisiraeli, tondũ ti itirike. Haleluya. Itua rĩa Mũisiraeli rĩtitirikĩtwo. Itua rĩa Mũisiraeli na Mũjuda rĩtitirikĩtwo. O nawe ndũgetĩkĩre atĩ itua rĩaku nĩ itue na rĩgatirikwo. Ndũgetĩkĩre. Tua matua mega. Nĩ gũgũthara ngũtharĩte. Na ngĩgũthara. Tuĩria, turia maru ũtuĩrie, tondũ Ngai nĩ aragia. Ngai ũrĩa waragia na cioneki na iroto. Ngai arokũguũrĩria ũrĩa kĩgongona gĩkĩ gĩtariĩ. Ngai arokũguũrĩria. Ngwĩrire niĩ ndirabatara recommendation letter yaku. Ona arĩa tũciaranĩirwo nao ndingĩenda marehe recommendation letter ciao. Ona korwo arĩa manjiarĩte me muoyo ingĩmera kaeni kando, start recommendation letter yanyu. Igũrũ nĩrĩo rĩtanaga na rĩga confirm. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ndũkanendere mũndũ ũru. Nĩ mũigua andũ a Ngai? Mũtikanendere andũ ũru. Ona ũngĩgakinywo kũgũrũ nĩ mũndũ, ndũkanerĩhĩrie. Ngwĩraga Jesu Kristo ũrĩa njaragia ũhoro wake ti wa kwĩrĩhĩria. Ona ndatũhoyagĩra ũru, atũhoyagĩra o wega, na hĩndĩ ĩyo nĩ itimũ tũnyitĩte tũmũthece mbaru. Haleluya. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũkwaria ũhoro wake na Ngai ũrĩa tũkũhunjia. Kĩndũ tũkugĩrĩria nĩ mĩaki ya kũngĩ. Ona yoka yende gũtũnyitithania, tũtikũnyitana. Tũtiũĩ nĩkĩ kĩranyitithanio. Aca, ithuĩ twĩ haha Theophilus. Andũ a Ngai me gũkũ Theophilus TV. Haleluya. Ona marũa manyu macenjio ũtukũ kana mũthenya mũtikamake. Ĩno thĩ ĩiyũire ũkora mũingĩ. Ngai tũhoe. Ngai nĩ ndagũtĩa mũno. Watwĩra Juda rĩtitirikĩtwo. Watwĩra Isiraeli titirike. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Gĩkĩ gĩtingĩtunyanĩka ũrĩa andũ mareciria na ũrĩa andũ merĩtwo. Gĩtingĩthiĩ moko-inĩ ma diviner. Gĩtingĩthiĩ moko-inĩ ma mĩaki ya kũngĩ. We wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya matirabatarania recommendation letter ya mamenyeke kana nĩ ahonoki kana ti ahonoki. Nĩ nyonete ngoro ciao. Marathime na ũmeke wega. Twehitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Twehitha guoko-inĩ gwaku. Tindania na ithuĩ. Project ciothe ciĩ mbere itũ nĩ ũciũĩ. Ngai provide tondũ wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega. Na Ngai witũ amũhotanĩre mũno. Na thayũ na ũtugi wa Ngai igĩe igũrũ rĩanyu. No tũgũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Jeremia rũcinĩ, na hwaĩ-inĩ no tũgũthoma ibuku rĩa Ezekieli, na nĩ tũthiĩte wega, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Na ũtaũkwo nĩ ũmũndũ. Na rĩrĩa tũkũrĩkĩrĩria ibuku rĩrĩ rĩa Ezekieli, kana twathoma thoma, nĩ ũgũtaũkwo nĩ ũmũndũ ũrĩa wĩyendete, na ũmũndũ ũrĩa ũhonokaga rĩrĩa ũrenda kĩndũ harĩ mũndũ. Hau rĩu nĩho tũrorete. Ingĩenda kĩndũ harĩ mũndũ, ũmũndũ ũyũ wakwa nĩ ũkũhonoka. Na no ngerie gũtharia nuthu ya meciria, no hote gũtharia nuthu ya meciria maku. No tũtikũruta wĩra ũguo, tũkũruta wĩra tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tondũ tũtirĩ atirike na tũtirĩ anene. Mwathani arogocwo. Ndũgetigĩre kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ mwathani wĩ harĩa ũrĩ. Na ndũkaigue thĩna gũtuĩria, thiĩ itũra rĩa Maru, ũtuĩrie wĩre Ngai nĩ ngwenda kũmenya gĩthiri ũyũ wĩganaga haha nũ. Thiĩ ũtuĩrie, ũgũkora ngoro theru, meciria matheru, wendo mũingĩ, kuohanĩra kũingĩ, nĩgetha ngona Ngai. Nĩ mũĩ niĩ nani nĩ muoyo wa tene na tene njethaga andũ a Ngai. Nĩ mũnyiti andũ aitũ hang'agĩra, ti nyũmba ya waithĩra hang'agĩra. Ti arata akwa hang'agĩra. Niĩ ngoro ĩno yakwa hang'agĩra ngatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia, na niĩ ngona Ngai, maitho makwa nĩ makeyonera Ngai, onawe nĩ tũkona Ngai nawe we kwanja we ndiragũtiga na ndigwĩtĩkĩra meciria maku mamisiucwo nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkona Ngai. Tigana na arĩa maratua cira atĩ tũtikona Ngai anga tondũ twĩkaga. Nĩ ndĩgũtarĩria ũhoro wao o thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Tweterere. Igũrũ rĩtituanagĩra cira, gĩtĩ gĩa thamaki nĩkĩo gĩtuanagĩra cira. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mũkĩririkana monthly prayers na tũhoere mũthenya ũcio mũno, na mwĩtĩkie Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Na kĩrĩa ndangathĩte ndirenda ndirenda, ona kũngĩũnganwo, ona maratathi mangĩheanwo ũrĩa magĩrĩire, kĩrĩa ndangathĩte ndirenda staki. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye, God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai.